Aija, kairetu. Ukori ugo kana ni gucenjeria. Guku ri twamurangano tu. Ona haro ya mwiriri ni ugutungana nayo. Kogo ukinyangire okahora oguo ri kairetu. Twi hamwe. Niki giatuma unyihie makinya. Karugo kogwa kwa kwirutira wira. Tukamake nikurika ndaririkana no nginya urute faramena eri ya mugunda waku. Niki mutheka utoi mawatho maya. Haya, yukana tina gukundi. Kawe kiriganiro tangire mwari wa maitu. Ate wajita atia? Ni hana guciranirwo na mundu tawe. Mutondo ni erwo ni mzee Ndongo ati ni arendia mugunda. Kwendia mugunda kwa mzee Ndongo nikuo gwatumomerie. Hia na ihenya oguo. We, Cucu wa utangaria na theci. Tathie. Reke kwanja ngethe theci iyo. Ngarikie wira uria ndambiriirie. Ha, we hapa kocio. Makati ya brother. Ni maundu mamwe nyonagira thenema-ini cia DJ Afro. Ucio ni mutheo umuthithia moko na banga. Ko, haho na hakire kindu wonete we. Tareke ngwire. Kau kama mona tondu rakona gekuhihiti uguo. Niko kehire, niko rufio. Kau gatengerio. Kau niko rufio kanyika gacinga na tareke ngwire gukire muthenya kerega kumumirithia haha na theci hindi ngianga ni yari giciko gicakuri gia tiri ona gukire hindi kerega kumumirithia na mai mahiu kaworia we kawa githaka niko ruwe gekunyita gacinga niko ru muno kama mari ya gwika oguo gagatuma muthe mutu wa ngima na ni riri mutu uragite kiriu ake ndamuthe aruta kumutu na ndakiri githii giake we ni ukureka nguhe ohoro kana ni ugukihe ndigane na guo gukinyetie ha haya ni ndaririkana gatheri gatumwo mutu wa ngima ri mutu ni urakioneka gakimenya riu ri koge kwamba kugera haha ha munyangati kahore kamerie make maigana ona gakiinuka mucie kemberereki gukinya mucie ri ati kambia kurutira mama bunjo gagitagia irio kama mora gatuao gakihuria mai maria mahio itanakiona mutheo ucio te muhiu handu wina marugano ruu rwaku ni rwama ni tareke ngwire ni maboekaga no wanyu noguo ingĩnjia kuhe mundu story ambie kundina ndini uguo akingararagia nie mboekaga narua muno sorry ithie na mbere ngukinyetie ha ora ni ndaririkana mama ri reke atahuritie mai mari uguo mahiu moko kavu ake moko momu ati ngiru tutiarikanira oro ri uti gutidoke ndina ndinia kega koruti anyway hau ha moko kuma koke moko momo kange kugoba gwi coffee ikuhana tari ng'ombe kugereire ho coffee tu na tigo guo no na guthiga waru gwiki
nĩ kũiganĩte waru ici igie mĩtaro ngaigie ngurura nĩ ũndũ wa moko kũma tawereke ngwĩre karoko gũthai kobi ũreciria ũngĩhana atĩa reke niĩ njohe indo ciakwa kangiumagare gatanacoka kangore gũkũ aca we no ũguo rĩu kwanja mambia gũteng'erania ũguo gũtirĩ handũ ona no marĩkinyio hwainĩ o makĩrũaga magĩgacoka reke ngĩkwĩre ona no tune mbembe tũthandũre tũhagĩre gĩtheri na kĩnogone o matarĩ maracoka makĩrũaga ningĩ rĩrĩ niĩ nĩ thũire gũtinia mũndũ story ndindaga gũtiga mũndũ ahang'ĩte tũingĩre nyũmba ngũrĩkĩrie story ĩyo nyũmba ndingĩra na kaba ingĩrĩkĩtie wĩra wakwa niĩ thiĩ kaba ngũka kwaria nao rũciũ rĩu nĩkĩ ningĩ githĩ ndiakwĩra marĩcoka o hwainĩ ũhurũke hanini hau ũcoke tũthiĩ acio mararũa ũguo ndigũthiĩ niĩ ndikũingĩra kwene no igua ũrĩa mararũa githĩ ndiakwĩra acio kawĩra gakwa niĩ ndĩkia acio gũtirĩ ũndũ mahana tigana nao acio ningĩ no o hwainĩ tũingĩre nyũmba we ndingĩra nyũmba kwene kana ũreke njũke okorwo nĩ ngũhurũkanga nĩ megũtigĩtie ka mũndũ angĩnyua njũkĩra niĩ ngĩhurũke Babanyu nĩ weũ Peterson Ndungu hihi nĩ ũmũĩ Peterson Ndungu ndamũmenya no nengire tũmagana twĩrĩ gũtware nginya kũrĩa rĩ ai magana merĩ ma kĩ ningĩ nĩkĩ kairĩtu kĩarenda mbeca cia mũrangano wa andũ we wacike nayo ina mũcene mũingĩ mũno ithuĩ tu oretha kana wanjĩra ũrenda o nyingĩ we nĩwe Peterson Ndungu nĩ niĩ nĩkĩ ũrenda naniĩ Daddy kiyo daddy witũ akikukutafuta nayo atwetoyo atĩa akĩrĩ we daddy witũ we kairĩtu gaka kĩrĩa ũranyua ũthiĩ wethe mũkũrogori agũtahĩkie ti kũnyua kĩndũ baba nĩwe mũtumia wetagwo Milka Mũkami wa Gĩkambura ũrĩa warĩ girlfriend yaku o girlfriend ũcio wanyu rĩ niĩ nĩ niĩ maciaro Daddy hagi rĩngĩ we gũtanahĩrwo na mũirĩtu mũgima ũũ na tondũ ndingĩgwata rĩ ndũkĩhe rũtha njuge ngemi ithatũ njega ciakayana kaya kairĩtu rĩu rĩ ndũkĩhe karũtha ĩ thiĩ ngahunjie ũhoro ũcio wao mwega no wa magegania itũra igima no nginya rĩmenye ũyũ Hai Daddy tũkĩnguithie tũmĩrigo tũtũnene hospital nĩkĩ kĩratũma ũrege kũnjarĩria ũtinda ũgĩconokithia kĩrĩu nĩ ndiraconoka ona hanini nĩ mbica ciũku ndageria kwĩrorera na ndĩretha njia hiki ndiramĩona kaĩ mũtacuririe kana ihinda imwega mũkana mũmehithe na thĩinĩ bedroom ũhiki witũ nao angĩkorwo nĩ ũhiki ũrenda twĩkere ũguo toguo ngĩkĩnjĩrire niĩ na ndiregete na wĩtĩkie rĩ oka tũikaranie haha Thekio ndĩ sawa haha ndĩ ningĩ rĩ ti mĩigua kana gwaka na mwaki mũndũ nĩ amenye harĩa rĩ ndĩ sawa haha rĩu nĩkĩ niĩ na ndikĩrĩ na mĩkunya ndirĩ na mĩigua ota kũnjĩra twahikania ũrenda ihagĩrĩria ũguo na nginya ndirakĩrũmana no kwenda tũrahikanie nawe nyua nĩ njĩĩ wĩtagwo ndũ wawere ithe toguo ngĩkĩũririe mũndũ wa Ngai niĩ njĩtagwo Nyokabi na ũngĩkorwo na ihenya rĩ no ũnjĩte Nyox kana mrembo weri tũgwĩte ũ Thengio kata gũtinda ũkĩnjĩta na ũkamateng'eranirie nginya kũ ĩyo nĩ thimũ ya mũndũ ũmwe we nĩwoneka wĩna kanyamũ bengi ta ithathatũ ũguo
Kita maka ngoragwo na account igĩrĩ tu ya Gubato na ya Facebook. No ndĩreciria ũrĩa ingĩhingũra ĩngĩ ya gatatũ ya Google. Ndĩndũ akĩona niĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ thomd. Account nĩ ciaku na nĩ njega nawe. Ĩkatirĩrĩ wetindia wega ire cia kwamba kumagara. Rĩu umagare o rĩrĩa twakĩambia kwaria tũmaũndũ romantic. Ati romantic? Ĩno girlfriend yako angĩũka haha ũmwe witũ na mũno we no ũkuire. Tũragwo nĩkĩ? Kaĩ girlfriend ũcio waku mũcong'i atĩa? Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona kabanie miji. Ate miji ya thaa cigana? Ĩno girlfriend yakwa nĩ mũthũre mũno athia na mĩcinga ĩyo ĩtatũ. Ati angĩũka haha agĩkũrathania ukona marima maingĩ ukira gicungi gĩa curu. Ni ndera we. Njuga ni ndaumagara. Na uiduke gwaku. Sida. Nikio nore ati oguo ni kuria mahaki ona nduri kanyamu winako. Tigawe micinga itatu. Ko egukara micinga na niĩ wendo ndore no kũrithia nawe. Kiotaro na hena bata njire wa ruguru atigane nawe nigetha atige gukuhia. Nĩngwĩrĩte ndĩ mũnogu nigetha wehe mĩhang'o ya kũgeria kũndeithia. Nĩ twĩbangĩte nĩ tene thĩna-inĩ ya mwathani nigetha tutigakorwo nĩ mwaki wa tene na tene. No athomire rĩu kwaragia cia Zayuni. Niĩ nyendete mwathani na ngoro ĩno yakwa. Nikĩo ahete wendo mũingĩ nikĩo ndenda gũkũgaĩra ũmwe. Rĩu angĩkorwo he mũndũ mũtukanĩre gathoni-inĩ we no kũbatara gũthi kuona ataramu acio ngo na wa gwĩka ũguo maũndũ maku megũthũka o rĩmwe. Tiga ũtinde wĩnyitĩrĩire wa rũgũta rũrenda ndũndũ mbũmbũ yaku wone maũndũ magĩra o rĩmwe. Ũkũnjohetie haha nĩgetha ũhe cia mbũmbũ. We ndũrĩte nguonetie njĩra ya mũtharaba na nĩ to ũtendaga gũtigana na ngoma. Ndona rĩu we ũkwenda ku nĩgetha ũnyite ũhoro wega. Kĩ? Nũĩ niki kiratuma uhure kanua uguo ndi ndugwituika rurimi. Ũranjũria atia kota na igua ũrĩa we wauga. Ndina kĩigua atia na nĩ ndakwĩra. Ndĩrona tarĩ kũrota ndĩrarota. Tacokera ndeto icio ũrahe okorwo nĩ cia ma na ũcokere kiugo kĩmwe njigue kana nĩ ngũkĩigua. Sawa. Mami-rĩ aranjĩrire niĩ nawe twĩ ciana cia gĩtonga na nĩkĩo matarenda ngina twendane na nĩkĩo ngina twagĩũkire kwanyu baba ndere. Wanyita ũhoro ũcio bro? Reke ngwĩre niĩ ndirĩ wanyu na ndiretĩkania na ũhoro ũcio. We ndũngĩkorwo wĩ witũ, we wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku na no mũhaka tũhikanie. Wenda kũme ai atĩrĩrĩ rĩu ningĩ ũrenda kũhikia mwarĩ wa thoguo. Atĩrĩrĩ kanini kahoreru niĩ ndũkagerie kũnjĩta brother sawa. We wĩ wakwa na ndĩ waku na no mũhaka tũhikanie. Kwanja tareke ngore gĩtonga ũcio nĩ ekũhe ũhoro ũcio wega. Ehe abotige ndora wega ucoke ũrore baba wanyu tũtiganaine nake iyo ithe ti evidence njiganu. Kadigane na nĩkĩ rĩu mawakĩhiũhithia ũguo na ndiĩkĩhota gũhiũha tawe na mĩrigo ndũnakĩnguithia. Yatĩrĩ mũirĩtu. Aca ti mũirĩtu nĩ waceke kana ceke baby daddy.
we niĩ ndirenda kũmenya ũrĩa wĩtagwo kana ũrĩa onanagio o kũrĩa woima coke okuo Rĩu nĩkĩ ningĩ dadi? Nũ ũrĩta dadi rĩngĩ Gũkĩaga gũgwĩta dadi njĩte ũngĩ kana ũrenda ngwĩte na Gĩkũyũ? Sawa basi baba, kuma mũthĩ ndĩrĩgwĩta baba. No reke njũrie rĩ, nĩ ndĩ brother kana sister ka ndĩ wa mũmata-inĩ ũrũ? rĩu nĩ ciũria cia kĩũroria haha Ĩndĩ baba ndwanjĩra nĩ ũĩ mami witũ Milka Mũkami wa Gĩkambura, na githĩ we tiwe Peterson Ndũng'ũ? Automatically we wĩ dadi. I mean baba. Rĩu gũkũ nĩkuo gũgũtuĩka gwitũ? Gũtuĩka kwanyu na gũkũ na ndĩrakĩona wĩ wiki. Ndirĩ wiki, ndĩna ka project na nĩkĩo kĩratũmia mami anjikie nja. Rĩu gũkũ nĩ maternity ũcoke kũrĩ ũcio mwene ka project na ndũkanacoke gũkũ rĩngĩ na ũthengeha kana ndũkandume hiũkĩrwo gũgũthe ngunange. Nĩkĩ baba, ndĩrarĩirie mwene project anjĩra no ahotire Juma nĩguo agoka anjĩre kaĩ ũtangĩkĩreka ngĩikare gũkũ na harĩ thikũ icio 3 ndagũkĩra aranjata kĩrori. Mũndũ ehinde ti kweherwo hagĩrwo baba. Koherwo nĩ ũndũ wa kĩ? Waigata mwana nĩkĩ? Wamĩngata ngũthiĩ borithi. We ũrarĩ thĩiniĩ korwo ye kũrara nja. Wagwa nyũ ngĩkũrega atĩ. Warega mwana atĩ we. Aha. Kũrũga. Rĩu aya rĩ mangĩkorwo mathire kũ hihi? Ngũmaruta nakũ? Meha. Mũmbi, nĩ andũ agima ũracaria mahiga-inĩ thĩinĩ? Haiya, kaĩ ũyũ njĩtagwo Mũmbi? Gathoni, wamenyire rĩtwa rĩakwa rĩ? Na ngũrie rĩ, hihi nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa gũbatithio? We Takira, nona nĩ watũma kĩoneki gĩakwa gĩa kũraga Gathoni gĩthire. Nona ngwendaga kũmũraga. Kĩoneki watũma gĩthire o ũguo. We kona wana mũingĩ mũno we. Na maithani ma ndĩ serious na niĩ ndingĩgũthakĩra nĩma ndatiga ndũng'ũ waku ataneheirwo haha na ndamatiga marũgamĩte o haha tũrũgamĩte. Niĩ ndingĩgũthakĩra Wangeci. Nĩ hana ũrutithia wana ĩkorwo ĩrĩ department ya Gathoni na rũgũrũ best yake. Tuge Mũmbi nĩ ũkũrumanaga. No menya we no ngũgaragarie ta cabaci no ũnyonage o gũkũ. Na reke ngũrie before ngaragarĩtie rĩ nyambe ngũrie kĩũria rĩ Mũhikio nĩ mzee Ndũng'ũ rĩ ũrĩa ndagwĩtage Mr and Miss Gathoni kana ũrĩa ndagwĩtage tondũ ndĩrakĩona Mr and Miss Ndũng'ũ na mwene. Rĩu no akwĩra maũndũ ta macio. Niĩ no akwĩra ndĩrenda kũhikio nĩ mũthuri wene. Wangeci, tatigana na aya nĩo maranjigĩrĩra atĩ twĩna ndũgũ na mũthuri waku na atĩ nĩ arahikia etagwo Mr Gathoni. We Takira, tondũ kwanja tareke ngwĩre ũmwe witũ niĩ nawe tũtikũrara he ũmwe gũtũma ũrĩa ũngĩ kaburi. We nawe rĩ atĩ ũranjĩra Ndũng'ũ mathiĩ kũ na menau? Ndanatigana Waceke na ndigũtinda ngĩcokera nĩ ũranogia nginya hakiri. Ngũtindĩrĩra maũndũ handũ hamwe. Waceke nũ na atanahĩrwo atĩa? He, niĩ ndĩ maraundi makwa rĩ njamanirie na mũirĩtu ũrĩte. Ona hau nĩho menyire mũthee wanyu etagwo Peterson. He, ena rĩtwa ithaka no kaĩ. Kaĩ rĩtimũhana We tatiga tũrũtũrũ nyingĩ. Ta njĩra ũrĩa ndĩrakũria. Tone rĩu nginya nĩ watũma Gathoni ũrĩa itamũrĩkĩirie. Taria narua. Haya, niĩ ndacemania na Waceke. Anjĩra aretha mũthee wanyu. Twacemania na mũthee wanyu haha hũmahũmĩte ta kĩnyoni ngĩthiĩte kambĩ. Niĩ ndĩra Waceke nũ horetha. Nake Waceke nake nũ ũcio amwĩta dadi akenete taki. Mũthee waku kũigua ũguo rĩ ahingũrania kĩnua ta kĩnyoni gĩteire kĩgunyũ nĩ kũmaka. Niĩ na niĩ ngĩkĩrĩ ndaringa 3 cia kana gaka irĩtu alafu rĩu ndoka gũgwetha ngwĩre nĩ mwatanahĩrwo na kĩirĩtu kĩgima o ũguo. Rĩu nĩ ndeto irĩkũ icio ũrehe na rĩu mathikũ? No Ona by the way ingĩgĩthiĩ menye gwaku. Ati gwakwa?
Eni. Ngai ici thigari ciothe ikire wira ni ithire kunyita meici. Ndio mutoe. Haya. Uga Njeri, tuge ni wewe uko kwa Wangeci. We ndigithia mundu mukoyo we. Ndathie muci wenda kurugire gatui. Kawagurukire. Ngurugire thabaci na ngukui kana ngurugire kanyama choma no akimenya hakuruga na mbere njukaga. Mzee rimwe waragia maundu magagutukania ngino ugatukania rira riu urenda kuga atia na njira nguhi. Niona ndenda kumenya rio kanjiria kuruta mathabu. Mzee ni ndona no ajikoira ndora cia Amerika na ndirona tugiteithania githemba kiu. Tigana wa maitha warega kuria cia kiumbuku niki. Kibuku cio nyonire guku ibao ciake cio maramari kinya mutumia uyu uretwo nyokabi arahunjia ciake njuru. Uguo mukwaragia ndeto njuru cia mwana wakwa na nyokabi.